Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ni mahoya-inĩ ma rũcinĩ na Bishop John Githiri. Ririkana muthuri uyu, mutumia uyu, mwanake muiritu ona ciana nyinyi. Ngai ndarĩ thĩna. As long as we murata wake, Jesu Kristo egũgũcerera nginya kaburi-inĩ ona rĩrĩa ũkuĩte. Ndiũ kana nĩ ũramenya Ngai arorete kuohora rũrĩmĩ rwaku na harĩa hatigarĩrĩire nĩ mĩario ĩno ya wanaria mĩario mĩũru. O mũthenya wa Jumatatu nginya Gatano kwambĩrĩria thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara thĩinĩ wa Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ni Bishop John Githiri, mahoya-inĩ ma rũcinĩ o mũthenya Monday nginya Friday. Kireria ina matu na mumenye na ngoro ati kigongona nikio kirutaga andu aria nene na aria nini ukombo-ini wa mehia na giakagwo bururi-ini wikirikaniro kigongona riria makaĩra Ngai mamung'etheire mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na akĩwamũra Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake Jero koutheo yare irathimo kigongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo gũcakũra andũ ũkombo-inĩ maindũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire.
magakire karuthi ya irathiro kigongona gitumaga andu maime ukombo-ini riria makaira Ngai mamung'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani, akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri wa arĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ maime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga. Arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ maime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kĩgongona gĩtũmaga andũ maime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Nĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ na Bishop John Githiri. We mũthamaki wa thamaki nĩtwakwĩnyihĩria mũno, tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ, ona tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Ngai ndarĩ thĩna, as long as wĩ mũrata wake Jesũ Kristo egũgũcerera nginya kaburi-inĩ ona rĩrĩa ũkuĩte. Kwambĩrĩria mũthenya wa Jumatatũ kinya Gatano, ciahanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ kinya thaa 4 cia ũtukũ thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mwathani Jesũ, kena nĩ ũrĩ ũgeragia
agakua rũrĩmĩ rwake na meciria ma ũthingu nĩ mũrathime ũgena nĩ ũrĩa ũgeragio na akahotana. Inyuothe agima na ciana no mũikarĩte o nginya mũkĩre mĩnogamĩte yuka itũrũhi angĩ moragia ũhoro umaga naku nĩũndũ matirĩ mawenjera wega no nĩ Ngai wendaga kũrutana ma atĩ ndarĩ ka mũndũ akoima na thutha. Thĩinĩ wa mũndũ na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka wĩtĩkio tarĩ meko cio nĩ mũthatu no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane waheirwo roho cio atuĩke kĩmũrĩ itho cia ithwaka muguragĩria ma mũndũ mothe marĩ na mũthia ona makĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ. Kĩmera no harĩ matuĩro marĩa matuĩtwo cirotemanĩtio njaĩ no mũmĩũĩ no Ngai akwo we ndakĩkaga twĩgũithie imbere ya Ngai witũ twĩhurĩire imũhu mwĩtĩo wage tũmũthaithe tũgĩitaga maithori twĩhumbĩire ngũnio nginya ikumĩre.
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwathani arogocwo muno. Ukiri mwega ndagika-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ nĩ ũmenyereirwo nĩ Ngai na ũkarĩithio nĩ Ngai. Ngai witũ akũrathime mũno mũno na gwĩke wega. Nĩ rũcinĩ rwega twaheo nĩ Mwathani, nĩ mahinda mega twaheo nĩ Mwathani. Twĩhokeirwo ũtungata nĩ Ngai, niĩ hamwe nawe, tũtungate hamwe nawe, tũnyitanĩrĩre hamwe nawe nĩ tondũ wa wega na ũtugi wa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Gatagatĩ-inĩ ga kĩheo kĩrĩa twaheo kĩnene nĩ gĩa kuonana niĩ nawe, na gatagatĩ-inĩ ka wĩra ũrĩa tũngĩruta mũthenya wa ũmũthĩ ũkenie Ngai witũ nĩ wa kuga Jesũ nĩ Mwathani na kwĩra andũ merire mehia na mawaganu mao. Rũcinĩ rũrũ wĩ karibu sana thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV. Twĩ hamwe mũno mũno nawe tũgetanio na Ngai ũrĩa watũthurire na agĩtwamũra, tũkamwenda mũno na tũgatua matua mega na marũmu gũikara thĩinĩ wake, na tũkehoka Ngai nĩ tondũ nĩ mũtugi. Rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, wĩ mũthuri, wĩ mũtumia, wĩ mwanake, wĩ mũirĩtu, wĩ mwana mũnyinyi, ũigue ũiganĩire mũno ũtungata-inĩ ũyũ na ũigue ũtĩkĩte mũno kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na nĩ tũkwendete, nĩ ngwendete nĩ tondũ wa Mwathani, na ngiuga nĩ ngwendete ngoro yakwa ndĩkoragwo na ũhinga nĩ tondũ ũguo nĩguo Ngai witũ atariĩ. Wĩtagwo mũrata wa Ngai na ningĩetwo mũrata wa Ngai, na tũrutithanagia wĩra hamwe nawe na tũkehokeka wĩra-inĩ ũrĩa Ngai atũhete. Mwathani arogocwo. Ũmũthĩ Ngai witũ nĩ egũtwĩhokera maũndũ mega moko-inĩ maitũ. Gũkiuga gũkomanĩre gĩthaa gĩa thaa thita cia ũtukũ cia mũthenya ũyũ ũngĩ, nĩ kũrĩ na kĩrĩa ũgũkorwo wamũkĩrĩte moko-inĩ maku, nĩ kũrĩ na ũrĩa ũgũkorwo wamũkĩrĩte moko-inĩ maku, tondũ Ngai nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ mekwamũkĩra kũhonio, kũrĩ mekwamũkĩra iheo itiganĩte, kũrĩ mekuohorwo, kũrĩ mekũhonio. Ũguo kũrĩ ũndũ Ngai witũ areka na kũrĩ wĩra Ngai witũ araruta. Nĩ kũrĩ na wĩra mũingĩ mũno Ngai ekũrutĩra andũ arĩa marĩ ake. Mwathani arogocwo. Nĩ ngwenda tũingĩre mahoya-inĩ nĩgetha twambĩrĩrie, na twahoya mahoya ma kwambĩrĩria, ndĩna mũtumia wĩ haha gwĩtwo Jennifer Wambui Ikahũ. Nĩ aroiga tũmũririkane mũno na mahoya nĩ tondũ ndarĩ na thakame na kũremwo nĩ kũhuhia ũtukũ. Nĩ kũrĩ na ũngĩ watũma ũhoro-inĩ wa prayer request ya tonsils, ĩkaimbia ngingo ĩkaimba mũno na nĩ tonsils. Nĩ tũbatiĩ kũririkana ndungata ici tondũ matũmĩte marĩtwa mao harĩa ho, morĩtie kĩrĩa kĩo na morĩtie kĩrĩa kĩmagĩrĩire ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũtugi. Mũthenya wa ũmũthĩ Ngai witũ nĩ egwĩka maũndũ manene, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rekei tũhoe. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Ngai wa igũrũ, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Jesũ kĩgongona gĩtheru. Niĩ ndigaine gũkorwo nguhĩrĩirie gĩtĩ gĩaku kĩrĩa gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, na tondũ wĩ mũthingu na wĩ mũtheru Mwathani, na ũthingu waku Ngai kĩgongona kĩa ma ndũngĩigananĩka na ũthingu wa mũhuro wa riũa. Hotithia gũikara ũthingu-inĩ na ũtheru-inĩ. Hotithia kũregana na mehia mothe ma mũhuro wa riũa na gũtigana na mawaganu mothe ma mũhuro wa riũa. Hotithia nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, Ngai kĩgongona kĩa ma gũthoma kiugo gĩaku, kũigua mũgambo waku na kũũtaũkwo. Jesũ kĩgongona kĩa ma ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe. Ndingĩhota ũtahotithĩtie. Ngai wakwa mũnene wa nene, we ũiyũirwo nĩ tha, we ũiyũirwo nĩ ũtugi. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, rũĩrĩra ngoro ĩno na meciria maya ona mwĩrĩ ũyũ, nĩgetha hote kũrũgama kĩng'ang'a-inĩ nyanĩrĩre na njuge Jesũ nĩ Mwathani na Jesũ nĩ mũrũ wa Ngai. Ngai wakwa kwaya gũkorwo tũremagwo nĩ tondũ wa mawaganu maitũ,
kwaya gukorwo turemagwo ni tondu wa mehia maitu no tuthambie tuthere ni tondu ni utumenyithitie turi itura riitite thakame turi matura moraganite turi matura magerete ngero nyingi nginya makainamirira mihianano no Ngai turekere no tuthambie no tutherie rucini ruru ni tondu ni uri tha nyingi na ni uri utugi muingi ni kuri andu matuite cira witu ni kuri andu matutwiriire na makarikia no ni ngukena ni tondu wa tukuo turia twi magigi uguthengia iguru ritu na iguru ria muturire witu titheru ni tukwihitie na tugagukararia ona tukoina watho waku no ni twahoya gutherio na kwamurwo niwe na kuririkanwo niwe we Ngai uyu irwo ni tha we Ngai uyu irwo ni utugi ritwa riaku rirotugira ritwa riaku rironeneha muno ndahoya kunyitwo guoko niwe gutwarana nawe Ngai kigongona kia matuini ni tondu thino iyurite thina iyurite nduma thino iyurite mwigano iyurite kuraganwo iyurite uici muthamaki wa thamaki iyurite ohoi wa mihianano Ngai wakwa muthamaki wa thamaki no ni tutuite matua mega na maromu na athuri aya na atumia aya na anake na airitu na ciana nyinyi ati ithuĩ tutikoinamirira mihianano na gutire Ngai ungi tawe tutikohoya Ngai nyeni na tutikoinamirira Ngai itaiguaga na itahihagia na Ngai iteciragia we Ngai witu na we Ngai mutheru na we niwe uikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru Ngai icio ingĩ ciothe ti Ngai nĩ Ngai cia maheni no nĩ ndakwĩnyihiria mũno rũcinĩ rũrũ mũthamaki wa thamaki ngĩkwĩra tũririkane tu no tũrũĩrĩre no tũhotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ ona nĩ ũrĩ ũhoti mũingĩ wĩhokeku waku reke wonekane Ngai wakwa mwathani wakwa thayũ waku reke wonekane mũrĩithi mwega hinya waku reke wonekane we Ngai ũrĩ ũhoti we Ngai uthamakaga gũkũ thĩ guothe no gathamaka matu-inĩ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra ndigaine Ngai wakwa mwathani makwa gũkuhĩrĩria kĩgongona-inĩ gĩaku no nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa thakame ĩrĩa ĩitĩkire mũtharaba igũrũ mũthenya barigici thambia there nĩgetha njĩtĩkĩrĩke nĩ rĩera rĩrĩ ona njĩtĩkĩrĩke nĩ kĩrĩndĩ kĩrĩa ũnengerete nĩgetha ndĩmarĩrie kiugo gĩaku Ngai wakwa mwathani wakwa ndetie bĩba yaku kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe Ngai mũthamaki wa thamaki nĩgetha hote kwaria mũgambo waku nĩ thengio nĩ tondũ mũgambo waku nĩ mwega mũndũ akĩũthikĩrĩria na akĩũigua nĩ thengio nĩ tondũ wĩra waku mũndũ akĩruta nĩ akenaga nĩ tondũ nĩwe ũmũtongoragia rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra ndahoya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũtheria athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi nĩgetha nao maigue mũgambo waku mũgambo makĩũigua nĩ megũkena na nĩ megũcanjamũka rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Ngai wakwa mwathani wakwa nĩ ndĩramenya wĩ wĩra-inĩ na kũrĩ andũ megũkorwo na ũira tũnua-inĩ twao atĩ nĩ wĩkĩte maũndũ ma kwĩgocithia nĩ wĩyonanĩtie itanda-inĩ cia thibitarĩ nĩ ũkwĩyonania itanda-inĩ iria andũ makomete marwarĩte marĩ mĩciĩ nĩ ũkwĩyonania maũndũ-inĩ matiganĩte nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya no kwĩyonania kũrĩ andũ aya aku nĩ tondũ nĩ ũmendete nĩ kũrĩ na ũira mwerũ kũgĩa tũnua-inĩ twitũ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra tũhotanĩre Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mũtugi na wĩ mũheani na wĩ mũtana nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mũigua tha na wĩ muohorani na wĩ mũhonania rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai wa igũrũ rĩtwa rĩaku rĩroneneha we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe no gathamaka matu-inĩ wĩ Ngai ũtacenjagia nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Ngai wa igũrũ we ũthambagia na ũgatheria we ũrarekirie mũrũguo nĩgetha oke atũhonie ũrarekirie mũrũguo nĩgetha oke atuohore ũrarekirie mũrũguo nĩgetha oke atũrute ũhoro wa ũthamaki wa igũrũ rĩtwa rĩaku Jehova Njĩre rĩrotũgĩra na nĩ rĩtwa itheru na nĩ rĩtwa rĩrĩ hinya nĩ thengio Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ rĩruta rĩrĩa ũretĩkĩrire kwĩruta rĩega na rĩiganu rĩa gũtuohora na gũtũkuhĩrĩria ũthamaki-inĩ wa Ngai gũtirĩ ũngĩkinya ũthamaki-inĩ wa Ngai atagereire harĩwe rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we mũnene wa nene we ndagĩtarĩ wa mandagĩtarĩ we Ngai ũiyũirwo nĩ tha we Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno twĩiga moko-inĩ maku ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ tũkĩmenya we nĩwe thayũ witũ na we nĩwe gĩkeno gitũ we nĩwe hinya witũ na nĩwe mwĩhoko witũ nĩ tũĩ wĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe nĩ tũtuĩte matua mega na marũmu ma gũikara kiugo-inĩ gĩaku
magugwathikira magukwanirira muno na kuga wi mutheru na kuga thamaki waku ni ukuhiriirie ni tukuhunjia thino yothe mwathani nigetha kiugo giaku gikinyirire andu aku eheria roho wa guoya thiini witu eheria roho wa urimu thiini witu eheria roho wa uhinga thiini witu eheria roho wa rumena ona kumena andu na maitho uthengie thiini witu ona igenyo na muku mwathani cithengie ni tondu ni uri tha ona ni uri uhoti wi Ngai hamwe na ithuĩ na wi Ngai mwihokeku ritwa rĩaku rĩrotugira uyu niguo wĩra ũrĩa ũhete rũcinĩ rũrũ ndeithia hote kũruta na wĩhokeku ndeithia hote kũruta nigetha ngũkenie wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru Jehova nĩ ngwĩhokeka igũrũ rĩa wĩra ũyũ Ngai nawe nĩ tondũ nĩ ũkoretwo wĩ Ngai wakwa na ũgakorwo wĩ Ngai mũthingu igũrũ rĩa mũtũrĩre wakwa nĩ ngũtũra ngwĩnyihĩirie tũkĩambĩrĩria kĩgongona gĩkĩ kĩa mahoya ma rũcinĩ twi moko-inĩ maku nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha twi moko-inĩ maku nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti twi moko-inĩ maku nĩ tondũ wĩ hinya ndagũtĩĩa na ndagũkumia na ndakũinamĩrĩra ndoiga wĩ mũtheru Ngai wĩ mũtheru mũthamaki moko-inĩ maitũ nĩ tũrĩ na andũ marehete mabataro mao Ngai ũyũ etagwo Jennifer Wambui Ikahũ aroiga ndarĩ na thakame na kũremwo nĩ kũhuhia mahinda motukũ makinya muthamaki wa thamaki we wohoraga andu aku ohora Jennifer Wambui ario hario ri ndamuhoera kuhona Ngai ndanengera na Jennifer Wambui moko-inĩ maku tuika wa kumuhonia na kumuririkana ni kuri no ngeno ndanatuma ritwa riake muthamaki muririkane ni tondu atuma ibataro thiini wa kigongona-inĩ giaku aroiga na tonsils na ikaimba thiini wa ngingo ritwa riaku rirotugira Ngai kigongona kia matu-inĩ matumite maritwa mao thimu-inĩ ciakwa ari othe matumite maritwa mao thimu-inĩ ici mwathani Ngai kigongona kia matu-inĩ mabatarite mabataro mari uria mabatarite niguo ndacineana moko-inĩ maku Jehova theria maritwa ma andu aria mari haha iyukia mabataro ma andu aria mari thimu-inĩ ici cieri muthamaki wa thamaki tuika wa gutungana na mabataro na meririria ma ngoro ciao ndamathaithanĩrĩra rũcinĩ rũrũ nĩ tondũ wĩ Ngai ngikwĩra ririkana arĩa othe marwarĩte ririkana arĩa othe mabataire nĩ mawĩra ririkana arĩa othe Ngai kĩgongona kĩama maranyamarĩka manyamarũre nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti ndamanengera na moko-inĩ maku nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na warĩ othe mwathani megũtũma woro-inĩ marĩ arwaru Jehova ndaria kũhona igũrũ rĩao gũtiramakania marwarĩte mĩrimũ ĩrĩkũ no ndaria kũhona igũrũ rĩa andũ othe arwaru ndaria kuohorwo igũrũ rĩa andũ othe mohetwo arĩa mabataire nĩ mawĩra mahe mawĩra arĩa mabataire mohore nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya Ngai na arĩa marwarĩte marĩ mĩciĩ-inĩ na marĩ mathibitarĩ-inĩ maririkane tha ciaku nĩ nyingĩ Ngai kĩgongona gĩtheru twĩiga moko-inĩ maku tũgĩkwĩra nĩ thengio na tũgĩgũthaitha tũririkanĩre andũ arĩa marĩ na mathĩna matiganĩte arĩa ahinyaru mekĩre hinya na arĩa matarĩ na mwĩhoko mahe mwĩhoko Ngai wakwa arĩa matarĩ na gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua maririkane arĩa matarĩ na nguo cia kwĩhumba maririkane arĩa marĩ na ruo ngoro mathengerie ruo rũrũ nigetha rĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩkumio we wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ nĩ ũkũhotanĩra andũ arĩa othe matũmĩte mabataro nĩ ũkũhotanĩra andũ arĩa othe merirĩirie tũkorwo tũkĩmahoera kĩgongona-inĩ gĩkĩ ndamaneana moko-inĩ maku Ngai ngĩkwĩra maririkane mwathani ũmatoranĩrie na ũmahotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya ũmahonie nĩ tondũ nĩ wĩhonanagia na nĩ wĩkĩranaga hinya nĩ ũrĩ thayũ na nĩ ũrĩ gĩkeno mwathani ũgĩka maũndũ marĩa Ngai kĩgongona kĩama magocithagia ithe witũ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno we nĩwe ũrahũrirwo mĩtũnda mĩingĩ ĩrĩa ĩrakuire mĩrimũ itũ yothe nĩ ũtuohorete cioho-inĩ ciothe cia ndaimono nĩ ũtũrutĩte ruo-inĩ ruothe rwa caitani na rĩu nĩkĩo tũrakena tũkoiga wĩ mũtheru Jesu mũthamaki wa thamaki na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe we wĩ Ngai ũrathimanaga wĩ Ngai wĩkaga maũndũ mega twĩ moko-inĩ maku Ngai tũririkane no tũiguĩrĩre tha ũtungata ũyũ wĩ moko-inĩ maku mwathani ndũrĩ moko-inĩ ma mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame ũyũ nĩ ũtungata waku wĩgocithie naguo gĩkĩ nĩ kĩgongona gĩaku mwathani reke kĩohore arĩa mohetwo tondũ kĩgongona nĩkĩo gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ Jehova tũririkane Ngai wa igũrũ tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti tũririkane nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku na nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ mwathani we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru ũthingu waku nĩ wa gũtũũra tene na tene twĩ moko-inĩ maku Jesu kĩgongona kĩama
Tũiwe nĩwe hinya witũ na nĩwe mwĩhoko witũ, na nĩwe wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo muno nĩ rwĩmbo rwega ngwĩhoka o thakame. Ngai witũ amũiguĩrĩre tha, na Ngai witũ amũririkane na amũtoranĩrie, na Ngai nĩekũwĩka maũndũ manene na maũndũ motugi
Wĩtĩkio witũ nĩ ũgũtũma tũthiĩ level igũrũ mũno mĩkĩre-inĩ ya maũndũ, na wĩtĩkio witũ nĩ ũgũtũma Ngai atũririkane mũno na atũhotanĩre. Bwana asifiwe sana. Kiumia-inĩ gĩkĩ nĩkĩo tũkoragwo na mahoya ma o mweri kũrĩa itũra rĩa Kawangware, na nĩguo mũthenya ũrĩa ũkoragwo wa Friday, na nĩ ĩgakorwo ya mweri 3. Ngwĩciria andũ othe nĩ mararirikana. Bwana asifiwe sana. Na ngĩtĩkia ihinda rĩu tondũ nĩ ikinyu rĩa andũ kũringaringwo nĩ Roho Mũtheru, nĩ wega kũringaringwo na gũkuithio mũrigo nĩ Ngai ũrĩa wĩ igũrũ. Bwana asifiwe sana. Ngwĩciragia ũhoro wa maandĩko marĩa tũrathoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, tondũ noho hakiri ciakwa ciuma. Ndeciria ũhoro wa ũrĩa andũ matũraga mahutatĩire Ngai. No andũ nĩ mendaga ũteithio wa Ngai, no matiĩkaga ũrĩa mwene gũteithania arenda, matiĩkaga kũringana na wendi wake, matiĩkaga kũringana na ũrĩa Ngai angĩenda. No ũteithio wa Ngai nĩ tũũbataraga, ariũ na arĩ ithe witũ. Ngwĩciragia na ngwendaga twĩikie ho ithuothe, twĩtaranĩrie ho ithuothe tũrĩ arĩa ngũrũ harĩ Mwathani. Ithuothe tũrĩ arĩa ngũrũ harĩ Ngai, nĩ tũrĩagĩra Ngai witũ ngũrũ, nĩ twĩhithagĩra Ngai witũ, niĩ hamwe nawe. Ona tũtigaine gũkorwo tũgĩkuhĩrĩria gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, nĩ tondũ nĩ twendaga tũrĩe metha-inĩ ĩmwe na Mwathani, no tũtiĩkaga ũrĩa Mwathani arenda. Nĩ twendaga irathimo cia Ngai witũ, no tũtiĩkaga ũrĩa mwene irathimo arenda. Nĩ tũhutatagĩra Ngai ũyũ, no nĩ twendaga Ngai ũyũ atũkuhĩrĩrie. Bwana asifiwe sana. Nĩ twĩriragĩria mũno Ngai ũyũ atũkuhĩrĩrie, no tũtiĩkaga ũrĩa Ngai witũ arenda. Ũguo tũngiuga tũtirĩ arĩa ngũrũ, nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia. Bwana asifiwe sana. Tũtihotaga gũikara 100% ũthamaki-inĩ wa Ngai, no nĩ twendaga ũteithio wa Ngai ũyũ 100%. Bwana asifiwe sana. Na nĩ nyonaga rĩrĩa twateng'erio nĩ maũndũ, hĩndĩ ĩyo nĩguo tũkuhagĩrĩria Ngai mũno. Rĩrĩa twakuhĩrĩria Ngai nĩ rĩrĩa tũhutatĩirwo nĩ indo iria twendete. Bwana asifiwe sana. Ruo rwa mũtharaba rũrĩa ruothe Jesũ witũ agereire thĩinĩ waruo, agereire nĩ tondũ wakwa na nĩ tondũ waku. No mũtharaba ũyũ na tũkiuga nĩ mũritũ, tugaga nĩ mũritũ maũndũ marĩa tũtarahota kwĩĩkĩra. Korwo no tũhote kwĩĩkĩra maũndũ mothe igana kwa igana, ai tũtingĩtindanagĩrĩra na ũthamaki wa Ngai. Nĩ ruo rũnene ũhinga kũrĩ mũthamaki wa thamaki, nĩ ruo rũnene kũhutatĩra mũthamaki wa thamaki, nĩ ruo rũnene kũrĩra mũthamaki wa thamaki ngũrũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũrorete hĩndĩ ya kambĩni bũrũri-inĩ witũ, andũ arĩa mokaga kũhoya kura, aingĩ ao nĩ mokaga manyitĩte 150, 200, 500 kũringana na kũrĩa gwathio.
ukinengerwo 500 ugaga ndakwira kura no yaku ningaguthura ugakiendia bururi na njira iyo na ni ugwati tondu ona woya 500 ndugathura mundu ucio ni wa mwihithira ndendo nyite uria turiagira andu ng'uru na ona ungihewa 1,000 ni mundu umwe ni kwendia wendia bururi waku no ngigania 1,000 na miaka 5 ni 0.0000 ni mbeca hatari kindu no miaka 5 gutura thina-ini uge ni ndaneyo 1,000 ino muthi nguthie kugura migate mitheri nguthie kugura mutu mutheri kana ngugura nyama ndie na family tondu mbeca ici andu ana maratuhere ona no citu ungigania 1,000 na miaka 5 ungiconoka muno tondu mundu ucio arakuhoya wira wa miaka 5 na akuhoya muthenya umwe na akuhe 1,000 uguo ni aragukua urimu tondu rakenio ni 1,000 urona ndagika-ini iyo no nduraririkana rucio o uguo tukuaga uthamaki wa thi niguo tukuite uthamaki wa iguru ni tubataraga Ngai witu riria twina mathina ni tubataraga Ngai witu riria twina maruo no twathie ni tukuma maruo-ini maya na mathina-ini maya Ngai witu tukamwaga tugakorwo tutiramubatara to twina hinya wa mwiri. Bwana asifiwe sana. Kanitha wa Ngai no tuhote guikara toria roho mutheru wa Ngai arenda. Roho wa Ngai tuhotithie guikara uri ubataire tuikare. Oguo turiagira athamaki a thi ng'uru noguo turiagira muthamaki wa thamaki ng'uru. Lirikana ni ukuheyo cuka wandikitwo Theophilus Pate. Theophilus Pate ndwithiururuka naguo miaka 5. Bwana asifiwe sana. No kaniriro koiga niguo tugeka tajira wendetie bururi thiini wa 0.55 dhumuni na heremwe. Bwana asifiwe sana. Andu a Ngai ni tuhutateire Ngai na ni tweherete njira-ini cia Ngai. Ngai tuiguirire tha no turirikane. Na oguo tukuhutateire uguo ni takuga maheni me miromo-ini itu. Bwana asifiwe sana. Maheni me miromo-ini itu. Na tuhenetie athamaki a thi na tukahenia nginya muthamaki wa thamaki. Andu aingi na turikagira Ngai-ini tuona maundu maitu ta mekuhotoma. Tuona maundu maitu ta mekuhwererekera. Niyo turikagira Ngai-ini. Ngai ni atuiguirire tha. Irangeciria haria nginyitie uhoro wa Jeremia. Ndironire kiugo giki ritu muno. Kuhutatira. Ngai witu ni mwihokeku. Uthamaki uria uri kuo ti uthamaki utite Ngai ona hanini thino yothe. Ti uthamaki utite Ngai ona hanini. Athamaki aria ingi marathana thiini wa muhuro wa riua, thiini wa thino yothe ya Ngai, ti athamaki maretigira Jesu Kristo. Mareka uria meririirie gwika, maracira uria maciriire gucira. Ngai witu ni atuteithie
tondu twi umbrella-ini ya andu matetigirite Ngai, twi era-ini ya andu matatigirite Jesu Kristo. Kwi hindi na nini ngorete hindi iyo ungiiguire mundu wina ngari ni muhonoku ri wambagia kumaka ukarigwa atiriri kari kiagite tirahonoka nene gikari kiria giothe ndi kana ni ukorereirie uhonokio wa hindi iyo tondu kuoikaine uhonokio ri ni wa muthini na gitonga kirwaru gitonga gitigitie hanini gukua ri kuonekaga uhonokio tari wakio. Bwana asifiwe sana. Na muthini kuonekaga uhonokio tofataire gukorwo uri uhonokio wa gitonga kiria kirwaru muno kirorete gukua na muthini. Ngai witu ni mwihokeku atene nyumba ya mahiga Ngai na ni muhonoku ni muhonoku mwari wa ithe witu ucio muthuri ucio waku ni muhonoku ona na nyumba ya mahiga ndika ni ukorete urimu ucio ni tugereirie tu maundu-ini we. Bwana asifiwe sana. Bona mundu ena ngari akiuga Bwana asifiwe sana ukamaka ukarigwo niki agite mundu uyu niki mundu uyu agite Woi ni riria tutamenyaga atiriri indo ici na nyumba ici ni cia guthira na ni Ngai uciheanaga na heaga uria kwenda na koima uria kwenda na kuma ti kuga ni aguthuire na kuhe ti kuga ni akwendete. Mwathani arogocwo na gitonga giki kia rwara giki kirendwo kihonoke tondu honokio ni wa andu acio hindi niguo gitaga muhunjia thimite muhunjia oke ahoere ona gitimenya akiabatithirio ku kandi ciambagiriria gwethwo hindi iyo kwajara ko ni mundu mutongu muno itura-ini wi ngumo kanitha ciothe ciethaga kandi gutiri kanitha tarenda gwitanio nake na hujia makinyaga tene mageterera hau murango-ini wa thibitari thaa 7 ikinye mahoere muru wa ithe witu no ni mbeca irahoerwo ni mbeca irathuthirwo ari na rithe ti Ngai ati ona turakinyire ho turamuhoera turamuria ni kwenda kuhonoka turoneka uguo na ndungimenya kana arenda gwika uguo arahitithania reko turamuhoire arakwire muhonoku. Thumbi otorania ni irabatarania kurimirwo thumbi otungata ni irabatara kurimirwo riu wina hinya na wina nyama njigu na tondu Ngai witu ni athiite agiturutaga na agituthomithagia rekei tutige kurira Ngai witu nguru rekei tutige kuhutatira Ngai tutuike turiendaga Ngai riria twina mabataro na riria twina mathina. Mwathani arogocwo muno. Ngai witu ni andeithie na aguteithie oguo tukuaga athamaki athi rekei tutige gukua muthamaki wa thamaki uguo oguo tumahenagia nao magatuhenia gutiri utahenagia uri ungi ni ngaguthura gike ngiri ni getho gathura tuona yukaga thumuni na 5 cents 55 cents wanci ariganiire icio gathumuni kamwe aria moi mathabu ni meka narua muno. Bwana asifiwe sana. Ukendia bururi no kendia ruriri uguo niguo turendia mwiri wa Kristo uguo niguo turendia uthamaki wa Ngai. Thi ni menyete ti aingi moimeranitie ngoro na Ngai andu ni mamenyete andu aingi ni kuhenania marahenania uhoro-ini wa Ngai no Ngai ni atuiguirire tha na tutuaruti wira hamwe nake na nikio ndakurire muthenya ungi ni kurariga tondu nginya na andu aria mari irabu-ini mareitwo matigari ma wira wa Ngai andu aria mari umara-ini mareitwo matigari aria mari njohi-ini mareitwo matigari
wathie ko thoko uraigwa atumia makiruma na hau makiendia makorofia magitana ciugo ndito makoya na menye ithuĩ matigari kiugo matigari kira misuse Mwathani arogocwo nigukuoneka matigari makumirania ngoro na Ngai matekuhutatira Mwathani matekurira Mwathani uyu witu ng'uru Ngai tuiguirire tha ariũ na arĩ ithe witũ Ngai witũ nĩ atũririkane Maandĩko maroiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 8:5 nĩ twathomire kamũraini kaina na tũkĩhutĩria 5 na kaina koigaga atĩrĩrĩ ona ningĩ atĩrĩ we nĩ kwĩra ũkamera ũũ Jehova ekuga atĩrĩ agahe mũndũ ũngĩgwa thĩ na ndacoke gũkĩra kana ahĩtie njĩra na ndacoke kũmĩona Mwathani arogocwo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha Bwana asifiwe sana kwĩ mũndũ ũngĩgwa na ndacoke gũkĩra kaĩ tũrire Jose na ndũranjĩra na ndirona abagĩkĩra rwĩmbo ĩno nĩ Theophilus TV mũrata wa Ngai. Ya muthĩnjĩri mũnene Mwathani
mwihokeku. Ngai witũ nĩ mwihokeku na nĩ mũigua tha, na internet nĩ thiaga rĩngĩ thĩ gacoka ĩgakĩambata. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Twĩ thĩinĩ wa Jeremia 8 kamũra-inĩ ga 5, no ndakwĩra nĩgetha ũririkane harĩa twakinyĩte wega, tũkwambĩrĩria kamũra-inĩ ka 4 ga 5 nĩgetha ũnyite. Ona ningĩ atĩrĩ, we nĩ kwĩra ũkamera ũũ, Jehova ekuga atĩrĩ, anga he mũndũ ũngĩ gwa thĩ na ndacoke gũkĩra. He mũndũ ũngĩ gwa thĩ na ndacoke gũkĩra, kana ahĩtie njĩra na ndacoke kũmĩona. Bwana asifiwe sana. Tega tũingĩre kamũra-inĩ ga 5. Rĩu rĩ, nĩkĩ gĩgĩtũmĩte andũ aya matũre mahutatĩire tene na tene, matũire o marũmĩtie maheni makarega kũhũgũkĩra? Githĩ nduona andũ nĩ maheni marũmĩtie? Nĩkĩo ndakwĩra tũhenagia tũkahenia nginya ona arĩa matwathaga. Tũhenagia tũkahenia nginya ũthamaki-inĩ ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo. Ngai nĩ tũkwendete, no tũreka maũndũ matagĩrĩire. Bwana asifiwe sana. Ta wĩcirie maheni marĩa atongoria mahenagia andũ, na andũ maheni marĩa mahenagia atongoria. Na nĩ ũĩ maheni nĩ marĩhagĩrwo. Maheni nĩ marĩhagĩrwo. Nĩ mũkũhe wĩra? Nĩ mũkũnyingĩria mbunge? Nĩ maheni. Ũmũthĩ ndakiuga atumia no nginya makĩinũke na gacukari, ira nĩ marainũkĩte nako na kamũtu, na mũthiĩ mũgũrĩra mũthuri ũcio kanyama mũmwĩre ũmũthĩ gĩthiri oima gũkũ, ngakĩmũnengera ngiri. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, no mũndũ ũcio narũgama hau mũtikamũthura. Ũkoiga pesa gwa gĩthirĩ, kura gwa gĩthirĩ, kura kwa Wangari. Tondũ nĩ maheni andũ maratungatĩra. Ngai ya maheni ĩ igũrũ mũno thĩinĩ wa thĩ. Ngwĩciria ĩ kĩndũ 99%. Kĩgongona gĩkĩ kĩa maheni kĩ igũrũ mũno. Bwana asifiwe sana. Wĩmenyerere ndũkarĩĩo nĩ ndaimono ĩno ya maheni. Wĩmenyerere ndũkahurio nĩ saitani ũyũ wa maheni. Bwana asifiwe sana. Atĩrĩu rĩ, nĩkĩ gĩtũmĩte andũ aya matũre mahutatĩire tene na tene? Nĩ mũĩ nĩ tũhutatĩire Jehova, nĩ tũhutatĩire Ngai witũ. Twendete Ngai no tondũ wa irathimo ciake. Githĩ ndwaririkana andũ marokire tene mũthenya ũyũ ũngĩ thutha wa andũ kũhũnio? Inyuĩ mũtioka tondũ nĩ mũnyendete, no muoka nĩ tondũ wa mĩgate ĩrĩa mũrarĩire ira. Nĩ kũrĩ andũ mendaga Ngai nĩ tondũ wa kũrĩa na kũnyua. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Ngai arotũririkana na Ngai atũhotanĩre. Ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Atĩ nĩkĩ gĩtũmĩte andũ aya matũre mahutatĩire tene na tene, matũire o marũmĩtie maheni makarega kũhũgũkĩra? Nĩkĩ gĩtũmĩte tũtũre tũrũmĩtie maheni ũthamaki-inĩ wa Ngai witũ? Nĩkĩ gĩtũmĩte tũtũre tũrũmĩtie maheni thĩinĩ wa gũkũ mũhuro wa riũa? Tarĩu na tondũ ũrona andũ magĩthĩnĩka ũguo rĩ, akĩrĩ o maheni? Akĩrĩ o maheni? Tondũ ũrona andũ mena ruo ũguo, akĩrĩ o maheni? Thĩ yothe ĩiyũire nduma nĩ tondũ wa maheni?
hindi ndirakinyite ngoria Ngai tondu wara waingirire thi hindi ya Adamu na Hawa. Mwathani tuiguirire thai tondu riu ithui matunda maria turaria ri ma maheni ri mohinga ri rikirite riu ri Hawa. Riu riari rimwe na andu matiari aingi. Ni itunda riri ria maheni riritwo ni athuri rikario ni atumia rikario ni ciana rikario ni andu othe rikario ni andu aria mari igweta na andu aria mari ngumo. Ngai witu arotuiguirira tha. Kwi muthenya Ngai arandeithirie kuhoya ihoya ria ruo muno. Ndorete thi no ngona ndiri mwerekera. No aria mari kuo marona kurio thayo na kurio gikeno. Aria turi kuo turaigua tuiganeire. No wathikiriria thi ya kiroho kaigua ti kwega. Waruthiriria na maitho ma kiroho kona ti kwega. Wagerera hari word of knowledge ukamenya ni guthukanu. Mwathani kai matunda maritwo ringi ni twiki atia tondu hinga niguo wingihite maheni niguo maingihite. Githi nyamu ya thi kuhenia yahenirie mutumia. Githi nyamu ya thi ti uhinga yehingiire mutumia. Githi mutumia ti guthie thire kuri murume akimwira ni turi. Ariu na aria ithe witu maheni nimo maingihite thiini wa thi. Ndakwirire maheni maingihite nginya kanitha-ini. Kwi hindi gukaga ngurubu ya andu igatukwira ndatumwo ni Ngai njuke guku ngunyitirire bishop. Agacoka gaikara akona ni agagike kanitha-ini akoima agathie. Agacoka hagoka mundu akamuhe ndeto cia njuku. Akaigua uria arekaga kanitha agatiga. Bwana asifiwe sana. Tondu aigua mugambo wa mundu agaguthikiriria mugambo wa Ngai uria wamutumite kuria kigongona-ini. Bwana asifiwe sana. Ni kuri aingi matumagwo na matiaragia. Ni kuri aingi matumagwo na matiugi undu. No kuri angi mokaga magakwira ni ndatumwo ni Ngai ndiraririo na mugambo. Ona ndironetio thuti iyo wikirite exactly no gwo ihumbite ma. Uguo niguo ndironetio uhana. Ndirerwo njuke ngunyitirire utungatwo ni ukurituhire. Ndaikaraga mieri iri agathie. Ukamuria mundu wira ni kurika warika. Ni roho wa Johana Mariko. Mukanyitana mwe group ya andu atano mukoiga turithia kigongona-ini giki. Tunyitirire wira ucio wa Ngai. Mukaheo njuku hau mukehera. Ngai witu ni atuiguirire tha. Ukarira Ngai nguru tondu rugamire na kigongona kia maheni. Na kigongona kia maheni na kanitha-ini gitituraga. Mundu ukite kanitha-ini na kigongona kia maheni gitituraga. Ni aconokaga. Bwana asifiwe sana. Ngai witu rotuiguirira tha. Ni kuri ungi watukorete kuria o kanitha-ini umwe witu akijira ni nihoyagira hunjia ngamanyitirira ngatigirira ni magia ngari nene na nyinyi ni magia nyumba cia gukomborithia na cia guikara ni urona haha na ndoka ngunyitirire ugie indo icio. Uira wa uria wiho tondu andu maihuritie maheni thiini wa neme-ini ciao. Ngiuka ngira Reverend Lecho njirirwo una nona.
na tondu andu ni maturite miaka mingi matoi gwitu ni macere mucii moke marie mucere Sunday wajiro go gitangatha ngiuga Sunday ni mugathi kumenya kwa bishop wanyu na andu magikena muno magiuka makanitha mothe oka kora kwina sofa set ndaikarire kanitha igire Ngai ni amuruturura kuu tondu ona ndari kindu arakihoera toni uhinga mutheri ni uhinga mutheri wina andu na kabiriria gukuhura ni ona ndari kindu arabatara kuhoera gioke moko-ini maku Ngai uyu akuhithaga ndundu. Bwana asifiwe sana. Ngai ni atuiguirire tha twehere roho-ini uyu wa maheni tondu tuingiritie tukauingiria thirikari-ini tukauingiria andu-ini tukauingiria makanitha-ini uihurite kundu guothe na ni uhoro urituheire thi ni kigongona kirituheire thi kia maheni na nikio gikuwite percentage iria nene ya uragani ndikio gikuwite percentage iria nene ya uragani giki kia maheni to tutirakura na maundu turahenio tukahenio tukagarurwo to tutiramenya no Ngai witu ni atuiguirire tha ari na rithe witu na Ngai witu atuhotanire Ngai witu ni atuhotanire na Ngai witu atuiguirire tha na weherere kigongona giki kia maheni na ndakwirire na ithuĩ nĩtũkonagwo hagoka mũndũ agakwĩra rĩu rĩ ndĩna nyũmba yakwa ndĩrendia na gũkũ Kĩbĩra na ndĩramĩendia mirioni 20 ngwendaga tũthiĩ kuo ũhoere nyũmba ĩno ũkamwĩra ĩ ngũikara o haha ngũmĩhoera ndĩrĩ o haha ũhoere nyũmba ĩno wona ya thiĩ through nĩngakũrehera gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa mirioni 2 gĩthirĩ wa Ngai akerutanĩria gũkĩra tene tondũ nĩerirwo kĩ mirioni 2 gakĩhoyo kahingũrithia njĩra ciothe nyũmba ĩkendio mũkoranwo na mũndũ agoka ciatigara 50,000 arigĩtwo rĩu ningĩ nĩerore na kuna mbeca nĩ anina tondũ tũrĩ arĩa ng'ũrũ nĩ Ngai tũrĩagĩra ng'ũrũ nginya he handũ rakinyĩte ngona atĩrĩrĩ no nĩ gĩthirĩ wecirĩtie na niĩ nĩngenaga tondũ Ngai wakwa nĩ mwĩhokeku na nĩ wega mũkani understandaga he handũ ndakinyĩte ngona atĩrĩrĩ ta woka kũhoerwo nĩgetha wendie mũgũnda rĩ mũgũnda nĩ wa mirioni 100 ũkamba kũruta 10% tondũ mũrahoerwo cioka moko-inĩ manyu mũkora ũkamba kũiga deposit Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha korwo ũtungata ũyũ nĩ indo tũkoragwo tũgĩcaria no tũhang'anie nacio no nĩ tondũ wa Ngai ũrĩa watwĩtire kĩrĩa wagĩra kĩgongona-inĩ ndũngĩaga kũneo. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩa wanengerwo kĩgongona-inĩ kĩrĩa wagĩra gĩtingĩaga gũka. Bwana asifiwe sana. Twĩthĩna-inĩ nginya makanitha-inĩ. Mũndũ nĩ aroka akĩrĩraga na ngacibu na nĩ kĩgongona kĩa maheni atĩ nĩ ararĩire na mwana nĩ mũingate thukuru no nĩ maheni. Bwana asifiwe. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha ariũ na ithe witũ na Ngai witũ atũririkane mũno tondũ kĩgongona gĩkĩ nĩkĩo kĩihũrĩte thĩinĩ witũ. Niĩ rĩ nĩ ndĩrĩ supportaga ministry o ũrĩa ndahota. Ũgakiuga sawa agasupport mweri wa mbere wa kerĩ
wa gatatu akarikia wira agathie. Rekei tutige gutongorio ni uhoro wa maheni. Rekei itu ituike itu. Jehova kuri maundu athuire matandatu mugendi wa mugwanja. Na ni maundu me magigi muno. Mwathani arogocwo. Ni maundu me magigi muno. Na nimo makite igongona nyingi. Ngai witu nitumuhutateire ariu na ari ithe witu. Ngai witu nitumuhutateire ndungata na ngombo cia wira wa Ngai. Na niturugamitie kigongona kia maheni wira-ini wa Ngai. Niturugamitie kigongona kio hinga wira-ini wa Ngai. Nituhetwo ndumiriri cia maheni kigongona-ini kia Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai ni atuiguirire tha. We ni wiyui ni undu uriku wanahenania ni ugwika na ndwikaga. Ni undu uriku wanahenania to niho mandiko-ini haria tukiri umuthi. Wanoiga ni ukuhota na nduhotaga. Turiagira Ngai uyu witu nguru niki? Tukamwendaga riria turi na mathina. No riria turi na uhoti tukorera Ngai uyu. Niki kingituma twende irathimo no tutirenda mwene irathimo? Niki kingituma twende kuhonio na tutirenda mwene kuhonania? Niki kingituma twende micii itu igie na thayu no ngoro-ini citu tutire na thayu, tuyurite njuku no hinga na rumena? Ngai witu ni muigua tha. Ati mutuire murumitie o murumitie maheni. Matuire o marumitie maheni makarega kuhugukira. Tutuire turumitie maheni tutihugukagira Ngai uyu. Mwathani arogocwo. Maheni nimo maingi. Ukoraga ndunginya na ni uhinga atua kuhunjia rita haha karira. Ni maithori ni magucagiriria kwanja atumia. Kwa jogo no mundu rume anakinya ni kurira. Kotari thamiri ya roho mutheru. Kota hetwo roho wa gukurana. Maithori mothe ni magwikiraga feelings riwe. Ni maithori mothe magwikiraga feelings. Aya tinda hau gukurirwo nginya muigiririe na muigebu na ni maheni. Tondu ingitia tume ona tiete. Ngai ni atuiguirire tha. Andu ni mekuhuthira njira ciothe cia kugeria kuhenania kigongona-ini kia Ngai nigetha mone gia kuria na gia kunyua na gia kuguciriria andu. Andu ingi ni andu marageria andu ingi ni cloud pura. Ni cloud marageria kuguciriria macokaniririe nigetha magie na subscribers aingi. No tiruo mena ruo rwa kugurara kwa mbari ya Yusufu. Ngai aromuhe discerning spirit na Ngai aromuhingura maitho. Ukamenyaga haria he roho mutheru wa Ngai na ukamenyaga haria hatari roho mutheru wa Ngai. Tondu maheni matheremete alafu mahonokete. Maheni ai maroka mehithite. Maheni mehananitie hakuhi na muraika wa utheri. Bwana asifiwe sana. Gukena na kurathimwo niwe uraigua ndeto ndagika-ini no na ithaa riri.
nigetha ndimenye na nditaũkwo, nawe wimenye na witaũkwo. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, Ngai witũ nĩ atũhotanĩre. Na we wĩ mũthure na wĩ mwamũre nĩ Ngai witũ, wĩ mũthure na wĩ mwamũre nĩ Jehova. Ngai aroriũkia thamiri citũ, Ngai arotũhe roho wa gũkũũrana, Ngai arotũhe roho mũtheru atũtongoragie maũndũ-inĩ mothe. Atĩ ona ndaita maithori haha kĩgongona-inĩ magatiga kũmũmove, mũgatiga kũmaka, tondũ thamiri yaku ĩ muoyo, wĩna roho wa gũkũũrana. Bwana asifiwe sana. Wĩ mũndũ mũgima uge-inĩ wa Ngai. Kotaro na mũirĩtu akiugĩrĩria na ndaroigĩrĩria ũndũ, na ciugo iria araria rĩ akĩrĩ ciugo njega. Thikũ ya mbere na ya kerĩ hakuhĩ ya gatatũ, aya nĩ andũ a Ngai eraga Paũlũ, toigai anake kũhonoka, anake kũhonoka. Aya nĩ andũ a Ngai. No Paũlũ agĩkũrana, roho ũyũ ũramũgathĩrĩria ũguo nĩ roho wa ũragũri wĩ thĩinĩ wake. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũteithie, tondũ kwĩna andũ mena maroho ma kũragũra maroka na njĩra ya kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa online, thĩinĩ wa makanitha-inĩ, na kwĩna thĩna tondũ matirakũrĩkana. No we nĩwe ũkũhoya Ngai akũhe roho wa gũkũũrana nĩgetha wĩmenye na wĩtaũkwo, na nĩgetha ũmenye njĩra iria ũkũrũgama. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Angĩkorwo hĩndĩ ĩyo roho ũcio warĩ kuo na nĩ kũgathĩrĩria ũragathĩrĩria Paũlũ rĩ, ũmũthĩ ũyũ gũgĩũka nginya na kara na thuti na tai na ngobia iria twĩkagĩra cia thũmbĩ thakatakĩ, gĩũkaga ndaina moguo na thũmbĩ ĩyo mana mũthĩgi mangarĩra, ũkona ũyũ nĩwe Ngai, ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda, ũyũ Ngai ũrarĩria thuri rĩ nĩwe. We rĩ tetia roho wa gũkũũrana, tetia roho wa gũkũũrana. Bwana asifiwe sana. Tondũ ũcio noguo gũtũteithia rũgendo-inĩ rũrũ. Hĩndĩ ĩmwe nĩ ndakorire harĩa haitũ Njetha-inĩ o gĩti-inĩ ya kanitha witũ hambĩtwo crusade, na ĩkambwo nene mũno. Andũ acio magĩũka makĩhoya thitima, magĩũka makĩnjĩra tũrenda kũrurumũra itũũra rĩrĩ rĩothe. Ngai akĩnjĩra andũ aya ndũkanyitanĩra nao kĩndũ, mũtirĩ a ngwatanĩro ĩmwe. Ngĩmoria bishop wanyu etagwo atĩa? Etagwo, ngĩrwo etagwo anga His Grace whatever. Na kanitha ũcio nĩ wake, na kanitha ũcio ũkoragwo moko-inĩ make. Ngĩmenya ũkoragwo moko-inĩ make kanitha ĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngĩmwĩra ndikũmũhe thitima, nĩ ndamũima na ndamũima mũthenya barigici, ndikũmũhe nginya gĩtĩ gĩa gũikarĩra. Jesu witũ ndanyuanagĩra, ũguo nĩguo ndamerire, gĩkombe kĩmwe na ndaimono. Na Jesu witũ ndarĩanagĩra thani ĩmwe na Saitani. Matiekire crusade. Gũkũ twakũrĩkana rĩ tũtingĩhota kũhobanĩria, magĩthiĩ na nĩma matiekire. Ngai akĩreka amenye nĩwe wĩ ũndũ-inĩ ũcio. Hagĩũka ningĩ thutha wa ciumia igĩrĩ, hagĩũka mũhunjia wĩna tũspika tũigana kanyamũ gaka, kanyamũ kaigana ũguo, akaiga twĩrĩ hau, akaiga rĩu rĩ ona nĩetigagĩra ĩ kũhoya thitima kanitha. Ngĩkorwo ndarĩ kuo
Ngĩigua ga speaker gakio ndĩ wabici, ngĩigua ga speaker gakio kagĩa na worship, ngĩigua area yothe nĩ yacenjia. Na rĩu rĩ tũmaiki tũtũ nĩ tũrahora na tũspika tũtũ tũtiraiguĩka nĩ tũrang'orota. Niĩ rĩngĩ kiuga atĩrĩrĩ, reke thikĩrĩrie kiugo njigue ndũmĩrĩri ĩrĩa mũndũ ũcio wa Ngai enayo. Ngĩthikĩrĩria ngĩigua ũcio nĩ mũndũ wa Ngai. Ngai akĩnjarĩria na mũgambo, nyitĩrĩra mũndũ ũyũ, nĩ niĩ ndagũtũmĩra haha nĩgetha ũririkane arĩa angĩ. Yarĩ mĩkora nĩ ĩroka na rĩtwa honoku ĩna nginya tai na kora, maraikara ũguo magĩkwĩra ũrĩa o mahunjagia. Bwana asifiwe sana. Na makũhĩtaga mbere na nĩtũĩ kanitha ũyũ ndũngĩaga gũtũnyita ũgeni gũkũ. Ĩhĩ nĩtũĩ andũ a Ngai, andũ a Ngai ndũĩ matirũaga. Ndoima nĩ ndathire ngĩkora mũtungatĩri ũcio, kwarĩ na riũa ihiũ mũno, riũa ihiũ. Nĩarũgamĩte nĩambĩrĩirie kũhunjia na andũ a kĩana, nĩ kanitha mũgima wa Ngai ũrĩa ũnyararagwo nĩ maitho ma mwĩrĩ. Ngĩcoka ngari-inĩ ngĩmahe maĩ ma kũnyua, mũndũ mĩcuba ĩrĩ. Ngĩcoka kanitha-inĩ ngĩmoera itĩ, ikarĩrai itĩ, hunjiai kiugo kĩa Ngai. Mũtungatĩri ũcio amakire akĩnja Ngai, na nĩguo kũndũ kũingĩ thiaga ngaingatwo. Ngĩmwĩra ndũmĩrĩri ĩrĩa ũraria rĩ, ti yakwa niĩ, ona ti yaku, nĩ gũtũmwo tũmĩtwo. Na gĩa na hinya mũrũ wa ithe witũ, gĩa na hinya. Ona kũrĩa wathiĩ wathinĩkanio, menya ũrathinĩkanio nĩ tondũ wa Ngai, ũmĩrĩrie ngingo. Bwana asifiwe sana. Ũguo ngwenda kuga ti hinya wa mwĩrĩ na ti ũthaka wa nguo ici tũrekĩra ũgũtũma rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩgocwo. Ti ngari iria andũ aya maratwarithia igũtũma atĩ kuonekane kwĩ Ngai tondũ ena ngari nene, tondũ andũ aingĩ mararũmĩrĩra indo. Ũmũthĩ andũ aingĩ mararũmĩrĩra indo. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, tondũ kĩgongona kĩa maheni nĩ kĩhandĩte, na kĩhandĩte na njĩra ũtangĩhota gũtaũkwo, na njĩra itangĩhota gũtaũkwo, unless tũkorwo twĩ thĩinĩ wa Roho Mũtheru wa Ngai na tũtaũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai na tũheo discerning spirit. Ndiĩ kana nĩ twanyitanĩra. Maheni matirĩ kwanyu mĩciĩ-inĩ tu, matirĩ ũnene-inĩ tu, nĩ nginya kanitha-inĩ. Maheni ũhinga wĩ nginya igongona-inĩ, rũmena rwĩ nginya kanitha-inĩ, mũthutũkanio wa iruka wĩ kanitha-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũhe roho wa gũkũrana, Ngai witũ arokũhe roho wa gũkũrana, tondũ nĩ kwĩhu. Bwana asifiwe sana. Tondũ ũhoro ũyũ wa maheni nĩ mũingĩ makĩria ma ũrĩa mũreciria, na mehithĩte mokĩte na design. Mehithĩte mũno. Maheni maya matua nĩ kũhonoka mahonokaga, makona rĩu nĩgetha wone nĩ mahonoku no marĩrire. Na nĩ mũthuri wĩna nderu ũkona na nĩ mahaha ũyũ anga nĩ Ngai. Tiga kũrora, thikĩrĩria na thĩinĩ mũndũ waku na thĩinĩ aroiga atĩ nĩ ũhetwo roho wa gũkũrana mahinda marĩa tũrĩ. Akĩrĩ maandĩko andũ aingĩ nĩ magoka makĩĩtaga ũũ, na nĩ makaringaga ciama mwaki ũkoima igũrũ ũkagwa thĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ gũkarahũka ma Kristo aingĩ a maheni. Ithe tiguo twaheo maandĩko hau twerwo. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ũreciria megũka marĩa atarũkangĩre? Ũreciria megũka matehumbĩte nguo ciothe njĩri? Ũreciria megũka o ũguo atĩ nĩgetha tondũ nĩ a maheni?
meguka maria theru nigetha makuhingice kwahoteka, meguka mena riri uria gukenagia wa thi, tondu kwina riri wa thi na wa iguru. Ndakwirire riri wa muhuro wa riua no gutuika kuri andu ma complainire muno. Ni hari tofauti ya riri na gukorwo wi smart. Jiadhari sana. Bwana asifiwe sana. Ni hari tofauti ya riri wa Ngai na gukorwo wi smart. Taito ndigitie no umuthi tu mirigetagia ndumire mbeca cia guthie kwenjwo, ngioka rucio ngoka na kati huritwo uguo ngacoka, you see, wala mundu cio kona ni smart. Bwana asifiwe sana. No riri wa Ngai ri wiho ni mo ine turahitithania riri wa Ngai na mundu gukorwo smart. Dika ni mukunyita uhoro ucio na no ndiwaritie ringi, no tureke twambe tukinye hau. Kigongona kia maheni gigatherema o nginya gikambatirira gikaiuririra. Lekei tuhewo roho mutheru wa Ngai, roho wa gukurana, na tatigai kugutara ni mahoya, tatigai kugutara ni kwarahuka rucini, mahoya-ini ma rucini. Tatiga guikirio roho muru ni saitani, tondu roho wa uguta urehagwo ni saitani direct. Tatiga kwamukira roho wa uguta, tarauka rucini tene. Anyway, ni percentage ile nene ya mahoya maitu makoragwo ari mabataro maitu. Njikani uri wamenya uguo. Ngai ndirenda uhe mbeca cia mwana thukuru, ndirenda uhe mbeca ndikie nyumba iria yakwa, ndirenda uhe mbeca ndware ngari garaji, ndirenda uhe mbeca ngari ino yakwa ndimihakithie rangi, ndirenda mbeca uhe njohe ngari ino yakwa injini, na ninyonete Ngai niekite macio mangi mothe. Bwana asifiwe sana. Mwathani Ngai uririkane muiritu uria wakwa ni arahikire, maikaranie wega na muthuri, mwanake wakwa uria ni arahikanirie, ni ndirenda gutuo Mwathani, ni ngwenda nduo mbere ya muthuri wakwa, tondu muthuri wakwa ni uyu ni cirurana, riu ni ngwenda njiarwo mbere Mwathani, na ndaga guciarwo guku ni gukua mundu, mahoya maingi makorwo me maitu. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni atuiguirire makome maitu, ndikani ri wata ukuguo. Mahoya maingi makorwo me makwa, mahoya maingi ni makwa. Riu Ngai undeithie hote kuhunjia online, you see, hote kuri uri hoyaga mahoya maku. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni atuiguirire. Ngai nitiriirie gutwarana nawe, he roho wa kuhota gutoria wara wothe wa saitani, he roho mutheru andongoragie na njirage uria roiga. Bwana asifiwe sana. Ngai he uge wa kiugo giaku, he roho wa gukurana nigetha hote gugutungata. No ingita haha roho wa gukurana moiga Ngai he roho wa gukurana ngurane tata witu, tondu tata witu ndimwihokaga. Urahoera tata wanyu roho wa gukurana, ti wira wa Ngai uratuma witie roho wa gukurana. Ngai he roho wa gukurana, tondu muiritu urahikirio guku ni mwanake wakwa, ni ariaga nyama muno, ndimenyaga niki na nyama njiguaga nyama itu kwanja ndendete ngurwe hana murogi. Ngai he roho wa gukurana. Mahoya selfish ni muturahoya. Ngai ni atuiguirire. Amen. Kamukomirie andu a Ngai. Ona ngino mahoyaga
aciari aitu Ngai ndaguthaitha uhe roho wa gukũrana mũirĩtu ũrarehwo gũkũ nĩ wa mũthemba ũrĩkũ, tondũ ndĩrona mũraihu magũrũ ma mbere, na rĩu niĩ ndirendaga mwanake wakwa hikie mũirĩtu ũtarĩ mũthomu, tondũ mwanake wakwa nĩ mũthomu. Ũgakĩhoya mahoya maku namo mahoya morĩa watwĩtire. Ta thikĩrĩria ihoya rĩahoirwo nĩ Jesu Kristo akĩhoya nĩ tondũ wa kĩama kĩa mĩgate. Awa nĩ njũĩ nĩ ũnjiguaga, ona rĩu no ũkũnjigua. Akĩambararia mĩgate na igũrũ ũguo na thamaki akĩhũmũka, agĩciga thĩ, kĩama nĩ gĩekĩkĩte tondũ wa gũkũrana. Ihinda rĩu nĩkĩo andũ marabatara. Bwana asifiwe sana. Kuhũmũka tu kwa Jesu Kristo nĩ ihoya, rĩkoragwo arĩ ihoya. Akĩrũthĩrĩria arutwo ũguo makĩrũthĩrĩria kĩrĩndĩ akiuga ndinakũhoya marute thĩ ĩno, no maikaragie thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana, maikaragie ona ndukanende mahoya ma ngwatanĩro mũno, tondũ he mũirĩtu twarĩ nake kanitha-inĩ ũmwe arokaga tene tondũ nĩ mũũgĩ, akagomithania yuthi na atumia akũrũ. Nĩ mahoya ma rũcinĩ, thinacara mũhunjia atanakinya, mũkwamba kũhoera. Agakĩhoerwo akahoerwo, make mathira akoima agathiĩ. Nĩ kũrĩ andũ meyendete. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguana. Ngai nĩ akũiguĩrĩre tha na njiguĩrĩre tha. Self-centered players, ithe mũtiamona. Ndiũĩ kana nĩ ũgũtaũkwo nĩ roho ũrĩa wĩ thĩinĩ wa thĩ wa maheni, nĩgetha werĩ ũkorwo wĩ tofauti na andũ arĩa angĩ, na niĩ ngorwo ndĩ tofauti na andũ arĩa angĩ. Nĩ tũrabatara roho wa gũkũrana, no tũtikũrane anko witũ ahoyaga Ngai ĩrĩkũ. Nĩ tũkũrane ũrĩa roho mũtheru wa Ngai arenda. Nĩ tũkũrane ũrĩa Ngai witũ aratwarĩria. Nĩ tũkũrane ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩraria na kĩroiga ũhoro-inĩ wa mahinda marĩa tũrĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũhoyaga mahoya matarĩ na ũritũ, tondũ nĩ maitũ, na maitũ nĩ twĩkagĩrĩra mũno. Na rĩu Ngai nĩ ndakũhoya tondũ ndathiĩ wĩra, nĩ ũĩ wega tũtiraranĩria na supervisor, no nyende acererwo, na Ngai ũhe roho wa gũkũrana amenye supervisor ciakoragwo na roho ũrĩkũ, tondũ wĩ roho mũũru mũno wa ũiru. Ngai nĩ atũhe roho mũtheru wa gũkũrana. Roho mũtheru wa Ngai wa gũkũrana ndangĩtũrĩra ng'ũrũ. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũrĩagĩra Ngai ng'ũrũ. Bwana asifiwe sana. Reke tũcokere rĩngĩ kamũra-inĩ ga gatano. Rĩu rĩ, nĩkĩ gĩtũmĩte andũ aya matũre mahutatĩire tene na tene, matũire o marũmĩtie maheni, makarega kũhũgũkĩra? Bwana asifiwe sana. Atĩ matũire o marũmĩtie maheni. Andũ maregete biũ biũ kũhũgũkĩra Ngai, na arĩa mahũgũkĩra Ngai hanini ũguo meciria rĩu nĩ ihinda rĩa gũthiĩ mbere ya Ngai na magetha maitũ. Ũkũmenyithia andũ othe. Niĩ rĩ, niĩ nĩ niĩ ũrĩa mũruti mũno thĩinĩ wa Theophilus. Ndĩraruta marigũ mothe, ndĩranengera na matumbĩ mothe, ndĩroiga atĩrĩrĩ, kaba niĩ ngĩikare.
Bwana asifiwe sana. Aria twathiĩte tũkũhũgũkĩra Ngai, indo citũ cia kũheana ciekĩrwo moko-inĩ maitũ, iria gũtũmaga thimũ-inĩ ici ciakwa cierĩ. Mwathani arogocwo. We ningĩ nĩ rũgano. Ũrathiĩ andũ-inĩ wĩ gatagatĩ-inĩ ka ngurubu ya atumia. Hello Bishop, Mwathani arogocwo. Nĩ niĩ. Nĩ niĩ ndeka ũguo, na tũrĩ na atumia me haha makũgeithia, nĩ niĩ ndamera nĩ ngũgũragĩra cati o mweri na bethiti. Ngai ũcio nĩ ũrakũhakuhĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Wĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ. Bishop, Ngai no amenyereire na nĩ ahonoketie mũno, na nĩ wega nĩ ũndathimaga, nĩ ũtũtwarithĩtie wega, wambaga kũgathĩrĩria. Ndaigua kiuga atĩrĩrĩ, nĩ ũrathiĩ handũ hana ndagũikĩria maguta na nĩ wageithio nĩ athuri twĩ nao haha na atumia me haha, nĩ maigua nĩ ngũikagĩria mbeca cia maguta. Rĩu tondũ nĩ ikĩingĩrire rĩ, na nĩ akiuga rĩ, nyĩrona igongona rĩtarĩ ingĩtĩkia. Ũcio nĩ ahũgũkĩra Ngai, ũcio nĩ enda gũtungata Ngai, no mĩarĩrio-inĩ na mĩkĩre-inĩ ya maũndũ ĩkaharagana. Bwana asifiwe sana. Rekei twĩnyihĩrie Ngai, rekei tũtige kũrĩo nĩ roho wa mwĩtĩo na roho wa maheni, tondũ andũ nĩ mahenanĩtie. Ĩnĩ andũ mahenanagia nginya na gĩcunjĩ gĩa 10. 10% ibatiĩ kũruta ũrĩa ĩtariĩ, ũtegũtinda ũkĩhenania. Akorwo nĩ igongona rĩa ngatho, ruta igongona rĩa ngatho. Bwana asifiwe sana. Akorwo nĩ sadaka, ruta ĩ sadaka, tondũ nĩ mũndũ ũragũtuĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha, tondũ kũhutatĩra maheni ũrĩa ng'ũrũ wĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Ngai tũiguĩrĩre tha, no tũrekere. Ngai tũiguĩrĩre tha, no tũrekere. Harĩ kĩndũ kĩngĩ gĩkũrekererio thĩinĩ wa andũ, ũgũta. Andũ nĩ mekwagithio wendo wa gũthoma kiugo kĩa Ngai. Andũ nĩ mekwagithio wendo wa gũthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai, tondũ nĩ mekuonithio Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake ndareka ũndũ. Ndũgetĩkĩre matũ maku maigue maũndũ marĩ magigi ma kũnyarara Ngai ũrĩa watwĩtire. Ndũgetĩkĩre matũ maku maigue maũndũ ma kũmenereria hinya wa Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ. Bwana asifiwe sana. He mũthuri, ndirakana mũthuri ũrĩkũ wandutagĩra ũira. Kĩngĩ tigana naguo tondũ rĩu na ndirakana nĩ nako, no Ngai witũ no mwega. Tareke tũthome kamũrĩndi ga 6 ũigue. Jeremia 8:6. Tathikĩrĩria. Ndamathikĩrĩirie ngĩigua ũrĩa moigaga, no rĩrĩ matiaragia maũndũ merekereire. Gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wĩrirĩte nĩ ũndũ wa waganu wake, akoiga atĩrĩ, hĩ, kaĩ ndagĩka atĩa? Andũ acio othe o mũndũ ethiĩrĩire na njĩra yake, o ta ũrĩa mbarathi ĩguthũkaga ĩgatonya ita-inĩ. Bwana asifiwe sana.
Mwathani arogocwo. Ati ndamathikĩrĩirie ngĩigua ũrĩa moigaga. Ndamathikĩrĩirie ngĩigua ũrĩa moigaga. No rĩrĩ matiaragia maũndũ merekereire. Ũguo kwaria tutiraria mĩario yerekereire. Mahoya tutirahoya mahoya merekereire. Ndikanire wakorwo kanitha wĩna mbara grupu igĩrĩ ukaigua ndemano iria ikoragwo kuo. Ũrogoma kwaria gatema ũrĩa gatema. Na andũ othe nĩ moĩ maandĩko ma ndemano na nyĩmbo cia ndemano. Hindi ĩyo kĩgongona kĩu nĩ gũthaha gĩathaha kana nĩ gũkũra gĩgũkũra. Nĩ roho wa Ngai ũgũkorwo kuo kana nĩ roho wa andũ. Tondũ maũndũ marĩa tũraria matierekereire. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Atĩ ndamathikĩrĩirie ngĩigua ũrĩa moigaga. No rĩrĩ matiaragia maũndũ merekereire. Gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wĩrirĩte. Gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wĩrirĩte. Nĩ ũndũ wa waganu wake. Akoiga atĩrĩ hĩ Kaĩ ndagĩka atĩa. Ũndũ ũyũ ndeka ti mwega. Ũndũ ũyũ ndeka ti wa kũgocithia Ngai. Ũndũ ũyũ ndeka ti wa kũnenehithia Ngai wakwa. Hĩ Kaĩ ndagĩka atĩa. Ũrĩa atũthikĩrĩirie akaigua no matũhũhũ tũraria. Atũthikĩrĩirie akaigua maũndũ marĩa tũraria matirĩ na mwerekera. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Na ciugo iria tũkwaria nginya kĩgongona-inĩ. Ngai ũigue harĩ ũndũ tũroiga. Tũtigakorwo na ithuĩ tũrokĩra tene na nĩ matũhũhũ tũrarehe kĩgongona-inĩ. Nĩ ndemano tũrarehe kĩgongona-inĩ. Nĩ mbara tũrarehe kĩgongona-inĩ. Nĩ ũiru tũrarehe kĩgongona-inĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ gwĩcarĩria tũrarehe kĩgongona-inĩ. Nĩ rũthũũro tũrarehe kĩgongona-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Bwana asifiwe sana. Atĩ ndamathikĩrĩirie ngĩigua ũrĩa moigaga. No rĩrĩ matiaragia maũndũ merekereire. Gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wĩrirĩte nĩ ũndũ wa waganu wake. Akoiga atĩrĩ hĩ Kaĩ ndagĩka atĩa. Andũ acio othe o mũndũ ethiĩrĩire na njĩra yake o ta ũrĩa mbarathi ĩguthũkaga ĩgatonya ita-inĩ. Mũndũ arethiĩra na njĩra yake. Mũndũ areka ũrĩa ekwenda. Mũndũ aroiga ũrĩa ekwenda. O mũndũ araguthũka agatonya ita-inĩ rĩa online ta mbarathi ũrĩa guthũkaga ĩgatonya ita-inĩ. Mũndũ aroimĩra agathiĩ kũhingũra kanitha akaingĩra ita-inĩ ta mbarathi ũrĩa guthũkaga ĩgatonya ita-inĩ. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai nĩ atũteithie tũtigakorwo tũrĩ amwe arĩa maguthũkire makĩingĩra ita-inĩ rĩa kũhunjia ta mbarathi ũrĩa guthũkaga ĩgatonya ita-inĩ. Tũkorwo nĩ wĩra twaheirwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Tũtigakorwo twaingĩrire ita-inĩ nĩ tondũ nĩ tũĩkaine na marĩtwa maitũ me igũrũ. Ta mbarathi ũrĩa ĩtonyaga ita-inĩ. Ndiendaga kũmenya mũcinga wĩ mwena ũrĩkũ mbarathi yatonyia mbara ita-inĩ nĩ yatonya. Ndiendaga kũmenya mĩguĩ ĩ mwena ĩrĩkũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũranyitanĩra andũ a Ngai. Aingĩ itũ nĩ kũguthũka twaguthũkire ũguo ta mbarathi ũrĩa ĩtonyaga ita-inĩ. Nĩ online nĩyo rĩu ĩratigia tũkĩingĩra ita-inĩ. Nĩ kanitha nĩ kũhingũra kanitha. Tũhingũra kanitha nĩyo ĩratigia nĩ kũingĩra ita-inĩ. Nĩ biacara ya kwendia makorobia. Tũingĩre yo na tũtirakũrana. Aingĩ itũ nĩ kũguthũka maguthũkire makĩingĩra ita-inĩ. Mahana ta mbarathi. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. No mũndũ
ndambĩte kũhera mawĩhia na mawaganu make. Mũndũ ũrĩa waingĩra ita-inĩ nĩ wa rũthũũro egũthirĩra ita-inĩ rĩu nĩ tondũ wa rũthũũro rwake. Mũndũ ũrĩa waingĩra ita-inĩ rĩu nĩ mũndũ wa rũmena, nĩ mũndũ wa ngoro njũru, egũthirĩra ita-inĩ rĩu nĩ tondũ wa ngoro ĩyo yake njũru na rũthũũro rũu rwake. Mũndũ ũrĩa wateng'era waguthũka ingĩra ita-inĩ nĩ mũndũ wa kũnyarara kĩrĩndĩ kĩa Ngai, egũthirĩra hau ita-inĩ rĩu nĩ tondũ wa kũnyarara andũ aya Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ arotũririkana na Ngai witũ arotũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe, na wega na ũtugi wa Ngai irokorwo irĩ hamwe na ithuĩ ariũ na arĩ ithe witũ. Tũrokorwo ita-inĩ rĩrĩ tũingĩrĩte nĩ Ngai ũtwerekeirie ho. Tũtigakorwo nĩ gwĩtũma twĩtũmĩte, tũtigakorwo nĩ kũingĩra tũingĩrĩte mbara-inĩ tũtoĩ ũhoro wayo, ta ũrĩa mbarathi ĩteng'eraga ĩkaingĩra ita-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ĩkaingĩra ita-inĩ. Reke tũkorwo nĩ Ngai ũtũharĩrĩirie, tũkorwo nĩ Ngai ũtũthurĩte na agatwamũra, nĩgetha tũhote kũgĩa na kwĩrira kwa mehia maitũ. Mahoya-inĩ marĩa tũrĩ thĩinĩ wamo Mathiko 21 nĩ mahoya ma gwĩtaũkwo na kwĩmenya. Ũmenye wĩ itũũra rĩitithĩtie thakame, wĩ itũũra rĩgerete ngero, wĩ itũũra rĩingĩrĩte ita-inĩ ona rĩtarĩ itũme. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arondeithia na Ngai witũ arogũteithia na Ngai witũ arokũhotanĩra. Gatagatĩ-inĩ ka wĩra ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai, rekei tũũrute na ngoro theru na meciria matheru. Rekei tũũrute na ũndũ tũtatigĩtie ũndũ haha ngoro-inĩ. Rekei tũũrute ti nĩ tondũ wa ũndũ. Kei tũtige kũhutatĩra Ngai, kei tũtige gũtuĩka andũ a maheni kĩgongona-inĩ. Rekei twarie ũrĩa kũrĩ. Angĩ me haha nĩgetha mamenyekane, magĩe igweta. Bwana asifiwe sana. Angĩ matirĩ haha nĩ tondũ wa ũthamaki wa Ngai, me haha nĩgetha magwetwo nĩ bishop. Nĩ ũrĩa ng'ũrũ. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũteithia na Ngai witũ arotũhotanĩra mũno. Rekei tũhũgũkĩre Ngai witũ tondũ Ngai ndacenjagia, tũmũtungate na mana roho. Tũmũtungate na mana meciria mega na matheru. Bwana asifiwe sana. Teke tũcokere kuma kamera-inĩ ga gatano nĩgetha ũnyite. Rĩu rĩ, nĩkĩ gĩtũmĩte andũ aya matũũre mahutatĩire tene na tene, matũire o marũmĩtie maheni, makarega kũhũgũkĩra? Kamera-inĩ ga gatandatũ ndamathikĩrĩirie ngĩigua ũrĩa moigaga, no rĩrĩ matiaragia maũndũ merekereire. Gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wĩrirĩte, gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wĩrirĩte. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũndũ wa waganu wake akoiga atĩrĩ, hĩ, kaĩ ndagĩka atĩa? Andũ acio othe o mũndũ ethiĩrĩire na njĩra yake, mũndũ ethiĩrĩire na njĩra yake. O ta ũrĩa mbarathi ĩguthũkaga ĩgatonya ita-inĩ, o mũndũ ethiĩrĩire na njĩra yake o ta ũrĩa mbarathi ĩguthũkaga ĩgatonya ita-inĩ. Ithuothe tũrĩ ita-inĩ, no na niĩ ingĩhoera ngoro ĩno yakwa Ngai ahe roho wa gũkũũrana arĩa maingĩra ita-inĩ ta mbarathi ũrĩa ĩguthũkaga ĩgatonya ita-inĩ, ngamataũkwo. Nawe Ngai akũhe roho wa gũkũũrana, na Ngai akũhe roho mũtheru, na Ngai ahe roho mũtheru. Bwana asifiwe sana. Tũtige kũhutatĩra Ngai na tũgĩe na roho wa gũkũũrana. Tũtikaingĩre ta mbarathi ũrĩa ĩguthũkaga ĩkaingĩra ita-inĩ. Ngai witũ amũrathime mũno mũno ariũ na arĩ ithe witũ na mwĩke maũndũ mega. Wega no tugi wa Ngai witũ ũrokorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu, na hinya wa gũtorania ũrokorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Thakame ya Jesu Kristo ĩtũthambie na ĩtũtherie ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai.
na tuikare tutahutatĩire Ngai na tume igongona-inĩ cia maheni. Ĩtĩkĩra kuma kĩgongona-inĩ kĩa maheni. Angĩkorwo kũrĩ ũndũ wanahenania kĩgongona-inĩ, hera na umbũre. Angĩkorwo kũrĩ ũndũ wanahenania ũndũ o wothe, hera na umbũre. Mwathani arogocwo. Angĩkorwo kũrĩ ũndũ wanegũtha gĩthũri nĩ tondũ waguo, angĩkorwo waneraha nĩ tondũ wa indo iria wanarutĩra Ngai, wĩnyihie na wĩre Ngai akũrekere mũno. Angĩkorwo waneyambararia mbere ya andũ ukionania we nĩwe ũnyitĩrĩire wĩra wa Ngai, tiwe. Mũruti nĩ Jesu Kristo na mũnyitĩri na mũgitĩri nĩ Jesu Kristo. Wĩra ũyũ ti wa mũndũ, nĩ wa Ngai. Ngai arogũthura na arokwamũra na agũtigithũkanie na kĩgongona gĩkĩ kĩa maheni. Ngai agũtigithũkanie na kĩgongona gĩkĩ kĩa maheni, tondũ nĩkĩo kĩnyarirĩte thĩ yothe na nĩkĩo gĩkũng'aria thĩ yothe. Thĩ yothe nĩ ĩkũhenio yerekerio irima-inĩ rĩa mũro, na andũ arĩa mekwerekeria andũ kwa ũingĩ irima-inĩ rĩa mũro nĩ ithuĩ atungatĩri, tondũ ngoro nyingĩ cianyu nĩ itwĩhokete ta andũ a Ngai. Ũguo niĩ nĩ niĩ ngũhũthĩka ndĩ agent wa kũingĩria andũ irima-inĩ rĩa ngoma. Ngai arondeithia na gũtikanatuĩke ũguo thĩinĩ wakwa. Ngai arogũteithia na gũtikanatuĩke ũguo thĩinĩ wakwa. No arĩithi aingĩ toguo ũraigua kiugo kĩa Ngai gĩkiuga, nĩo mekwerekeria andũ njĩra ya rĩũrĩro, nĩo mekwerekeria andũ njĩra ya ithirĩro, tondũ nĩ mekũgwatwo nĩ guoya na kĩmako, magĩciria nĩ marĩtwa mao maragitĩra, magĩciria nĩ ngumo yao maragitĩra, magĩciria nĩ kũgitĩra maragitĩra, no makorwo nĩ mendia kanitha wa Kristo handũ hanene mũno. Gũtirĩ andũ mekwendia kanitha wa Kristo handũ hanene ta athĩnjĩri Ngai na arĩithi na hunjia. Ngai ũronjiguĩrĩra tha na ndũkanareke Ngai ndũkariganĩrwo nĩ niĩ, na ũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku. Ndikae gũikia andũ aya irima-inĩ rĩa mũro, ndikae kũmaikia irima-inĩ rĩa gũthira, ndikae kũmaneana ũthamaki-inĩ wa nduma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai witũ njiguĩrĩra tha, na andũ aya mahe roho wa gũkũũrana, nĩgetha makũũrane arĩa marĩ njĩra ya rĩũrĩro, nĩgetha mataũkwo wega na mamenye. Ngai witũ ũrotũhe roho wa gũkũũrana, ũrotũtigithũkania na roho wa ũhinga, tũtigithũkanie na igongona ici irahenania ũhoro wa kiugo gĩaku. Tũtigithũkanie Mwathani na andũ arĩa marahenania ũthamaki-inĩ wa thĩ. Ngai kĩgongona kĩama nĩ tũhenetio, ũthamaki-inĩ wa thĩ ũrĩa twathaga nĩ tũhenetio na tũkaheneka. No tondũ wĩ Ngai tũrute maheni-inĩ maya, tuoka kĩgongona-inĩ nĩ tũhenanĩtie na tũkahenio, tondũ nĩ ũrĩ tha tuohore maheni-inĩ maya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, tũhe ngoro theru, tũhe meciria matheru, tũhe mĩĩrĩ mĩega ya gũgũtungata thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, tũhe roho wa gũkũũrana, tondũ nĩguo tũrabatara. Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha twagũthaitha rũcinĩ rũrũ, niĩ ũhe roho wa gũkũũrana, ũhe athuri aya roho wa gũkũũrana, ũhe atumia aya roho wa gũkũũrana, na anake na airĩtu na ciana nyinyi, nĩgetha tũkũũranage mahaki ma ndaimono, nĩgetha tũkũũranage mahaki ma Saitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega, na tha cia Ngai irotindania na ithuĩ na inyuĩ na iroikarania na inyuĩ, irotindania na ithuĩ mahinda marĩ mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Thayũ na ũtugi wa Ngai ũgĩe na inyuĩ, na ndamwĩtĩria ũgitĩri mwega ũrĩa umaga guoko-inĩ kwa Ngai. Ndamũtigithũkania na mĩtino yothe ya Saitani, ndamũtigithũkania na mbara ciothe cia ndaimono, ndamũtigithũkania na ũgwati wa mĩthemba yothe, na ndera Ngai tũhithe nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Twĩtigithũkanĩtie na mbara ciothe, tũgetigithũkania na wara wothe wa Saitani na ũhinga wothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wega na ũtugi wa Ngai ũraikara hamwe na inyuĩ. Ndamũtigithũkania na mĩkosi yothe,
twĩtigithũkanĩtie na mĩkosi yothe na mathĩna mothe, ithuĩ tũrĩ atoranĩrie nĩ thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Ngai tũhe roho wa ũũgĩ wa gũgũkũrana, tũhe roho wa ũmenyo nĩgetha tũgũtaũkwo, no tũhe kwenda kiugo gĩaku, na twagĩthoma Mwathani tũgagĩtaũkwo mũno na tũgakĩmenya mũno, na ũtugi waku tũrane hamwe na ithuĩ. Wega wa Ngai ũroikara na inyuĩ. Shalom, shalom, shalom. God bless you. Mwathani gwathani kahotwo nĩngoma rũgendo-inĩ nĩrwa ng'aragu na nyota. Mwathani ndũthaitĩre na thĩna na magerio. Mwathani wakwe mbere igacoka gwa Saitani ngĩrĩgĩrĩire muoyo. O hamwe na ciari akwa nĩnengerete mũkũri anjĩke ũrĩa ekwenda. Roho wakwa mwarĩrĩria ndũkandige ndĩ thĩna, nĩgũkorwo ndĩ o mũthĩni o ngoro yakwa thĩinĩ. Ngenaga mũno mũno nĩkũnjiyũria ũrogocwo ũrokugio. Ndĩire ikwendete Mũhonokia Jesũ witũ, nĩagoka na mũmenye tondũ ti mũrũ wa ndamwa ingagĩa ciĩranĩro. Saitani arotwo ũcukani ũrĩ itho, nĩgetha tũthiĩ rũgendo tũgĩkinye Zayuni. Gĩkeno tũkona igũrũ twarĩkia kũhotana, nake Saitani na andũ ake maikio mwaki-inĩ mũru. Na merire meia narua ũtanacoka rĩngĩ iyũria rĩa makwendete. Roho waku mũtheru nĩguo mahote Saitani mwene nduma na itho. Mwathani gwathani kahotwo nĩngoma rũgendo-inĩ nĩrwa ng'aragu na nyota. Mwathani ndũthaitĩre na thĩna na magerio. Mwathani wakwe mbere igacoka gwa Saitani